Mihango ya ukuui yakorirwo igitharara muthi wa keri kiumia-ini giki thutha wa ngari cia ukui wa muingi kuigamira thi magitetia itua ria thirikari ria kwenda o ndereba wa ngari gukorwo ari na marua kuma kuri ministry ya Ugima wa Mwiri makuonania ni arikitie guthimwo kana ari na homa ya COVID-19. Na thutha wa ndugamano na muthia kugia na mĩario na honge citiganĩte cia thirikari na kurekererio kwa ngari iria ciikĩtio ngono, ene ngari ici na unyitanĩri na ministry ya Ugima wa Mwingi kaunti-inĩ ya Naikuru ni mambĩkĩte mĩhang'o ya guthurima ngari ici na guthingatithia mawatho maya. Kama long distance drivers wengi wako nazo, sababu sasa wakati Nairobi walifungua, drivers wengi wameweza kupimwa pale Nairobi, magari imeweza kuangaliwa na tumeweza kupata hizi certificates za long distance pia kutoka kwa Nairobi kwa watu wa public health. Ni mĩhang'o kũringana na afitha munene wa Ugima wa Mwingi thirikari-inĩ ya Naikuru Ngaari ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia muthi wa kiumia, mĩhang'o ĩrĩa arauga ĩgũkorwo ĩgĩtabanĩrio gĩkĩro-inĩ gĩa sub county. Iria irutaga wĩra kuma Naivasha ciĩkwo inspector Naivasha na ciathubukia ciĩkĩrwo kũthubukia. Tũtikwenda ngari ciothe ciũke handũ hamwe tondũ ingĩũka hamwe ciothe tutingĩhota kũruta wĩra ũcio na tũtingĩona space ya kũrutĩra wĩra ũcio. Muingi ni utanyitwo kuriha makiria thogora wa ukui, undu uria kuringana na muikariri giti wa ene ngari cia ukui wa muingi gitaro-ini kia gatagati ka Rift Valley Stephen Mwiri nduri na mwithemere. Wale abiria tulikuwa tunabeba pale mbeleni wameweza kupunguka na unakuta ya kwamba lazima hiyo gari iweze kukua na zile pesa ambao zitaweza kumaintain hiyo gari kuwa kwa barabara. Oho ni ugite ati matigukorwo makiruta ngari iria itaraikarĩrwo ni athii no ithenya-inĩ rĩu megũkorwo magĩciĩkĩra imenyithia cia kuonania itibatie gũikarĩrwo. Ni gharama kubwa kuweza kureduce hizi viti na tunaendelea tu kuweka hiyo mikakati kulingana na vile wakati unatusukuma. Kwa hivyo mwena-inĩ wake gavana wa Naikuru Kinyanjui augite ni marĩkĩtie kũmba kamiti ya mwanya ya gukinyaniria mawatho maya, akiongerera kuga ngari cia taxi o ũndũ ũmwe na tukutuku ni imwe wa iria irabatarania guthingatithia mawatho maya. Especially ũngĩingĩra public transport system no ũkorwo wĩ mũritũ mũno tondũ ndagĩtarĩ ageraga hau, nurse ageraga hau, mũndũ ũrathiĩ thoko nake ageraga hau, mwarimu nake ekugera hau, mundu wa biashara aragera hau, koguo no uthie kundu kuraihu muno kuhitukira transport system. Ukiri uguo ni arutire mukana muhiu sacco iria gukorwo ikiagarara mitaratara eno. Noko ni license tukweheria kana ni atia turenda kuga ati tutingĩkorwo tukihatarisha maisha ma mwananchi ni undu wa andu anyinyi ara makwenda gukorwo magiteithia kibiashara. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.